Biashara ya irabu cia njohi ni turaiguithanirie kaunti ngima ni tukahinga muthenya ucio wa githurano nigetha to make sure ona murevi ona andu acio twandikite ona ithui ene irabu tukahinga nigetha tutigere twathurana ni undu turabatara utongoria mwega kuma national ni tukathura nginya president na aciangi othe nigetha tukorwo na utongoria mwega tutikenda muthenya ucio andu makorwo mari arevi koguo ni tuiguithanirie tugakorwo tuhingite kwambiriria thaa thita cia utuku mweri 8 nginyagia o mweri 10 riria tugakorwo twarikia ithurano. Nĩ ingĩenda kuga mĩaka ĩno ĩtano ahũri a biacara ya njohi nĩ mahĩtũkĩire ihinda iritũ mũno tondũ makoretwo na atongoria mataramathikĩrĩria kuma MCA nginya members of parliament ona governor na ihinda rĩrĩ ahũri a biacara irabu 4,500 tũiguithanĩire na mũgambo ũmwe atĩ governor ũrarĩ kuo ũgwĩtwo wa igũrũ wĩra witũ ũgakorwo wa kũmweheria gĩtĩ-inĩ na twĩkĩre Wangũi wa Ngĩrĩcia mũndũ ĩtiarĩ gũtũthikĩrĩria na mũciari ũngĩkorwo ũkĩigua kĩndũ gĩgũtwo mathĩna ma ahũri a biacara nĩgetha tũhote gũkũra. Gutire kirabu ona kimwe ithuĩ ta atongoria a business ya njohi tugetikira gikorwo gikiendia tukahinge irabu nigetha tumire ithuothe munyui mwendia mwene kirabu tuthie tukarugamirire kura tugaikie kura na turugamirire kura igitaro na turugamirire ati uria twacagura na wendo wa ngoro itu ati ni njira na njira ira kuga ni tukoretwo na mathina maingi wira-ini uyu witu wa njohi especially ta mawira ma maitu tuhuraga ni ukoraga tukigomerwo ni mathina maingi ma maborithi ti macivo mathina maingi wakorwo ni governor nduramu access ni urenda kung'ang'ana at least nigetha mukiguithirio license to license citu cirehagio goro nginya ona gukira supermarket kana bengi so twageria kung'ang'ana hatire riu turauga ni tuthiete githurano-ini tuya huri ya biacara ni turuga muthenya ucio ni tukaumira ona ithuĩ tung'ang'ane tunyitirire aria makoretwo makitunyitirira ihinda riri tukoretwo na mathina no cio ni Wangũi akoretwo arugamite Wangũi Ngĩrĩcia akoretwo aking'ang'ana na ithuĩ wĩra-ini wothe wa kirabu na akarugama na ithuĩ mahinda maria mothe tukoretwo tukiona mathina riu nikio turauga muthenya ucio tukamutirĩrĩra ona muthenya ucio tutikaruta wĩra wa kwendia kirabu to ni turenda